because of time, we are just... Bwana Yesu asifiwe. Adui wetu ni anapigana na wao. Haleluya. Soja ni ndimuririe riria mokire mauma ta andu aigana ekunjira onire agerire kumataro na mauma makiria ma 30 tondu kuri aria mekumomoraga na kuri angiri mokire ihinda nyinyi muno within like 10 or 15 minutes na tondu mauma ingi mahota gukorwo ni mamomora mwena wa fence yothe ya kanitha nginya gate ni maciguithia thi na mwena uyu naguo niguo Sunday school citu ithomagira naguo makorwo ni maguithia ibati riria turekirite ni turetikia Ngai tondu ni wo turwireire ihinda riu riothe no ningi onayo thirikari reke iturore na ritho ria tha ni tondu twamaigire hau nigetha mamenyerere indo citu.